Itũũra-inĩ rĩa Mũtego wadi ya Gĩtarũ Kabete, mĩhang'o ya waki wa barabara nĩguo ũnyitithĩtio thing'a. Ona thengia wa aikari gũkenerera waki wa ndaraca ĩno, rĩu maugĩte gĩkeno kĩao gĩtuĩkĩte maithori kuona njĩra ciao ciothe cia kũingĩra na kuma mĩciĩ-inĩ yao nĩ nyenje ciothe. Nĩ ũndũ ũrĩa ũmamakĩtie mũno makiuga mũcoro wa barabara ĩyo gũtirĩ handũ ũkuruhanĩtie barabara ciao na ũguo wona waki ũcio warĩka ta ũrĩa ũtanyĩtwo megũtigwo hatĩka-inĩ nene. Makiuga matiakuruhanirio mbere ya waki ũyũ kwambĩrĩria maheane mawoni mao. Barabara ĩno makĩanjia gwaka matiatwĩtire mũingĩ ruoririo nĩgetha twĩbange tondũ twakorire menjete rũcinĩ na matiatwĩrite matiatũhete notithi. Makĩrĩha andũ arĩa angĩ marĩhaga kũrĩa kwahutĩtio nĩ barabara matiatwĩrire nĩ megũtũhingĩrĩria barabara. Nĩ ũkuona ũrĩa mokire makĩrenga without our consent, moigire atĩ nĩ ithuĩ tũ encroachĩte road reserve. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu nĩ marenda mũcoro wa tabarĩra ĩyo gũcenjio nĩguo gũtigĩrĩra barabara cia kũingĩra mĩciĩ yao irĩ ho, kwaga ũguo makĩhĩta kũrũgamia waki wa barabara ĩyo ĩrĩ yothe. Tũtirenda maũndũ maingĩ mũno tondũ ona kĩrĩa kĩho no tũgĩe na barabara ya gũtũtonyagia mĩciĩ o ũrĩa tũratonyaga kama kawaida. Tũrenda tũheo njĩra ya kũingĩra mĩciĩ, o mũndũ aheo mũciĩ barabara ya kũingĩra gwake mũciĩ, access. Tũheo barabara itũ ya gũtonya na ya kuma tondũ tũkoretwo nao kuma mĩaka mĩingĩ ĩrĩa ene mĩgũnda ĩno arĩa matarĩ ho matũrĩte na mwaka ũyũ na mena gwa kuma na gwa gũcokera. Ũguo tũrenda tũheo barabara ithuĩ. Kwa ihinda rĩrĩ andũ arĩa marĩ na ngari kuma itũũra rĩu matiracihũthĩra kuona ona andũ a magũrũ marĩ na ihinda iritũ kumĩra na gũcoka mĩciĩ-inĩ yao. Tuona ngari nyingĩ ikwamĩte mĩciĩ ĩno na itiumaga. Kwĩna makĩria ma ngari 5 i mĩciĩ na gwakwa nĩ ngũkũhingũrĩra haha nĩ ũkuona kwĩ pick-up ĩ kũu next kwĩna ngari 2 ngari cars na itithiaga itiumaga itingona ha kumĩra. Nyũmba cina ici ũrona cia ngoroba cina andũ mena ngari makomborete tenants na nĩ kũra marora rĩu ona mararigwo megũthama mathamĩre kũ na hatirĩ ona ha kwehereria indo. Nĩ morĩtie KENHA kũingĩrĩra narua na mĩtũkĩ nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũcio. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo yũke ĩdemarcate service road ĩrĩa twagĩrĩirwo tũkorwo tũkĩhũthĩra, of which ĩraingĩra to private lands na the due process should be followed, which has not been followed. Na rĩu that's our position, that due process should be followed, the government do the compulsory acquisition, then we get the service road for our homes. Ona thengia wa tabarĩra ĩno kuoneka arĩ kĩrathimo kũrĩ aikari a matũũra maya, rĩu ĩtuĩkĩte kĩrĩro na maithori kũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ kuona nĩ hingĩte njĩra cia kũingĩra na kuma mĩciĩ yao. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.